cara de ocio, una turupa. Na cara de ocio, morena payero, que será que iwe, una maguro, que será que iwe, una maguro. Ay, ay, ay. Mamuto ave kaiganera ni ahoya gagari nagero ahoya mugoda tasoka yagamo kenera kahiwe winamaguru kenera kahiwe winamaguru kenera kahiwe winamaguru atokaro de ocio winatupa cara de ocio, morena payero, tendrá que ir, no me guló, tendrá que ir, no me guló. Tendrá que ir, no me guló, nada cara de ocio, no te gusta. Carlo de ocio, morena payero, que será que iwe, no magoro, que será que iwe, no magoro. Bueno, yo le Come on, no. What is this for you, bro? Good. Turenda kumenya uria kamondo ikaraga nyumba. Arahoria volume ri. Uria kamondo ikaraga nyumba. Ye tondu ndimeyuragia atiriri, kamondo ri aikaraga gwake ni sawa. Ni ari mutumia. Habotige. Utanacokia. Owe ororera. Niguo. Kamondo ni ari mutumia. Kiu nikio kiuria andu ingi meyuragia. Na ikaraga atia nyumba, arugaga atia. Iria ni gas. No nayo ni gasi, iyo ni TV, na no arerorera ndukahitithanie. No ni rwimbo niwe wikagirira. Ino ni thani niwe wekiraga irio aruga. Ino ni jagi ya mai niwe wekaga ati. Eka atia? Anyua mai nayo. Ekira gikombe nayo. Anyua mai na gikombe. Mai mumite hau. Na muthuri ikarage wiki kana hihi ni gukoragwo na mundu. We ungiona kanyamu ga kurugari. Hakiri ciaku iroka atia? Reke tumenye kuma kuri we. Atwire kana aikarage wiki kana cigurite ciake kana nyina wake igekuo ka hihi amwirire njira okite akiuga cigure cikare ci stand by. Yes, karibu sana Kamrene. Asante sana. Kiuria ndio ngomba gucokia kiriko. Era mwirori wa mbere guku ni gwaku. Wa mbere guku ni gwakwa ndi kuria ndege ikaraga ndi kuria ngikomagia mendo imundu ndege wikumiona iguru ri he haria guaga hani ho guaga riu ri guku niguo ngiguaga no gakoma guku niguo ngiguaga niguo gwakwa na njira nguhi niguo ndihaga yes riu gwi gwakwa haria ndagikorire mwaka wa 2014 hindi yo ini ria njoete ta guthuka ndui no wega gukiumburaga hotani gwakiagagira riu ri njuge atiriri hindi ya kubatara maundu makoni ta kuhiuhirio mai no aruga ihenya botwira gasi iri ari no ruga nayo niwe niho njukite okay hindi gubatara kindu ta kuhiuhirio mai ri ndiahiuhagirio kwa neighbor ngamwira akihiuhirie ingigithi kanitha ngagitayarisho na ngakibangwo maundu mothe no rimwe ni hakinyaga handu gakiandika kiuna ngina namba nene tondu ni boss angikorwo atari kuo gukorwo register obwe yake kana ngasi ni agithira magutari ningiona to uguo ri witawe ri hau mbere ukenda guikara ati
Riu ngikiona thutha wa gukira thimu na corona by the way no parothi wokire haha twari haha ugigije ka interview ha ngiamba kurathimo na kirathimo gia magegania muno ni muthuri ngucokeria ngatho muno wakuonire kuria rurenda-ini Simon Ndegwa I think Simon Njuguna ni akiheire tupesa we eko hindi yo America akijira ngikirihe rent 20 igana ona mirongo ngira 30 ri ete ningije ngiri 40 40,000 no gakuga 40 na magana na ngigitumwo kuria gwa kurutira Western Union bare icio riu cio cigwithaini riu ri ngikiona riu ri ndarihita kanyumba tondu andu ni magiukire na njira nene muno tondu kurakuma muno tondu nduragithie handu ona riu ti ati ndiguga ni kuri ni ndimenyerete gukiuga ni kuru jua ngai niwe muru gukira thina au makagio kora tondu ni akindathimite muno nirio ndakionire tondu anjira maundu makonie nyumba ri ngikigura indo cia nyumba na indo hano warihite rent uguo no ugurire indo ngikiwa tondu auga ngigure ngiukete nyumba ri ngikiuga atiriri mutumia ndoe ni akona TV ona ko ndikionaga nikio aguria TV ngikigura gicoka ngikigura riko tondu hindi ni ugabata guhiuhirio mai rigi na rigi nderwo ndungate nyumba nderwo nyumba mutumia ukari tugathi kumuhoera tondu mundu no ayuria atiriri kamundu areka atia na riko nyumba na TV ndehota kuruga na ndehota kuona riko riu nderehu riko riu riko ni riita ndauti riko ndioine ni wiriho ni njore na ni njore haria na warihutia no igwa ri ni riko ria ande ni ndago uri menyaga atia ni rio na ndare gurire ngathie ngaregeithia wala atia riko warihutia kaigua no ria kane ringi akio no tiwe tondu etinia we utakero wana sap moto ha riure ni ngitanaga ngakihiurio tumai na riko riakwa no kaithaburia nene ibai kana yo mai ani ngakihoya ngahiuhirio tumai ona thaburia no gwika atia no ngugura tondu rirwo ndungate nyumba wewe na go support kamondori riu ne nyumba TV nayo ri tondu stay home corona yoka so ndungikara kundu gutari indo ndungikara kundu gutari indo na TV akio ni hindi uramanyia kuindo gutarakoragwo twino tucoke muci ta TV yakagwire riu ino ri mundu wathekire akigwa tondu riu kwanja tungitania na ukenjoria ati haria mwainire ku tware cini urona tware timu haria twainire ku riu njerethera ri nirio ngumwira haria kwari gwa Kimani wa Ngure for example anjerethera kundu kwenda kebutiani tondu nani ndi memory riu ri iria wonaga atia area ndimionaga na njira iriku na njira ya atiriri icetetwo inoro TV na inoro kaingĩ niĩ nĩ nyendete mũno siasa to bũrũri-rĩ wakagwo no siasa njega ciĩna kũrĩa irĩ rĩu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ngũthikĩrĩria Kamau Kang'ethe na Francis Achuri ngoya riu ndirerirwo TV ni digital no hote kwiyakĩria ngoya ngamĩakia oya riu ino wagire ha metha-ini ucio riu ri ngeka atia ngerwo ati ukamĩonereria atia uguo we ndukanoge ugathimĩra ndagĩka cigana ũna waigua ndĩnaria ũkahihinya rĩ rĩu wambaga gũhorera atia weterere rĩu rĩ yakira mũno ũkahihinya ndĩrĩ yaria rĩu no ho gũcoka rĩu mohoro umaigua wega biũ rĩu mohoro ũkamathikĩrĩria no rĩu ta ngomete agĩtĩ-inĩ rĩ mũndũ acio tũmĩonete karĩka
Rĩngĩ na rĩngĩ ngĩona mũndũ gwĩtwo Kavando makĩhonjwo mena Sabina. Kwa example tondũ nĩo mahoya. Nĩ ndamonire Sunday no gwakĩhonjagwo mũndũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro na Priscilla. Nĩwona? Rĩu nĩngĩendete ngĩrĩrĩ mũno. Na mũno kuthikĩrĩria ndũ nĩ kuona gwa. Ndĩ maitho. Atĩ nĩ skiza uone. Yes. Eneo. Ũkĩenda kũhoria ũgũthiĩ mbarĩ-inĩ ĩyo. Ũguo rĩu no igua nĩ yakira. Nĩ yakira. Rĩu ũkaiga nyamũ ĩrĩkũ? Ĩyo hau. Radio nayo. Radio nĩ ũgũtwara guoko. Ona ũguo. Kana rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkũigua rĩngĩ nĩ ũkũmĩrũnda. Rĩngĩ nĩ tengemanaga. Yagũire akĩmenyera. Kwĩna gathunda na haha. Ũgeka atĩa? Ũkahoria ũguo. Ũkahoria ũgakia na ũguo. Haya yakana. Yakana rĩ ũkahihinya haha. Rĩu haha ĩ. Agaguonie. Ũkahihinya ndũkarore riũa. Igwende coke redio rĩ. Ũkũrũga hau. Coka thutha. Rĩu ũgagĩthiĩ ũgĩetha station cia. Haya, ũgwetha station iyo guo. Ũgagĩetha okorwo nĩ kĩgoco. Alright. Ũgagĩthiĩ ũguo. Wenda kũigua rwĩmbo rwaku. Wenda kũigua rĩu ũkahihinya atĩa? Ũgacoka hau. Input. Rĩu ona njiguaga andũ makiuga input. Ndiũĩ no ũcio. We ũĩ wa mũthenya ũrĩa ũrĩũka. Simon ũranyonire ũrĩa no hote gwĩka atĩa? Kwĩyakĩria. Bas. Coka thutha rĩngĩ. Rĩu mbarĩ ĩyo. Bas, ũkongerera volume. Rĩu volume. Wenda kũigua rwĩmbo next? Noka. Wenda kũigua rwĩmbo next? Rwĩmbo no ũguo. Haya. Wenda rũcoke ruruma ũguo. Wenda nĩ ũdansaga wĩ wike gũkũ nyũmba? No dance mwe. Tweherie metha. Yoko dance ndi. Tweherie metha. Ũgekĩra ũguo wĩ wiki gũkũ. No kamba gũthimĩra rĩrĩ. Space. Distance. Social distance yaku na metha. Nikimagĩte kwa ngoma. Na ire turuaro na maithori. Wakoma kwa Ngai gũtirĩ maithori. Gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori. Gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori. Gũtirĩ kwa ngoma ũkamũgayania. Maithori kwa ngoma ũkamũgayania. Maithori kwa Ngai gũtirĩ maithori. Gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori. Gũtirĩ kwa ngoma ũkamũgayania. Maithori kwa ngoma ũkamũgayania. Rĩu warĩkia kwĩnjithia enjoy. Ũgacoka ũrahoria volume. Wow, ũguo nĩguo ũikaraga nyũmba wĩ wike. Wamboeka wĩkaga atĩa? Ndamboeka. Rĩu ndamboeka rĩ Ngai narĩ. Ũkaina. Ndamĩhoria Ngai narĩ. Mboeka. Wa mbere ũkamboeka. Rĩu nĩ akũnogia. Ũkaeka ũgacoka haha. Kamĩmimida. Kamĩmimida atĩa? Off. Good. Wamĩmimida rĩ. Okorwo rĩngĩ nĩ karwĩmbo ũkwendaga gũgĩtunga. Ũgakeinĩra. Ta rĩu wandĩka nyĩmbo ciaku harĩa wĩ nyũmba rĩu nĩgetha ũthiĩ ũkaine kũrĩa gwa Samike. Kwandĩka rĩ nĩ weka practice rĩ wĩ mwene. Rĩu wambe ndũkambe gwakia marendio na kĩ ũine wika. Ĩka ũndũ keho. Ta rĩu nĩ gũkũhutĩirie he karwĩmbo ndĩrenda kũrekereria. Na gagĩtagwo Deuteronomy. Kaũndũ ta kau. Na by the way nĩ ũgũkora rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkũina na nyĩmbo ciene. Ta rĩu ũkaina ta rĩu tuge for example ta rwa Samike. Tomagoro Isiraeli gagega hĩndĩ ĩrĩa makinyire iria-inĩ itune. Kwaria Maisiraeli nĩ makuĩte ngoro
no tondũ wamerire nĩ ũkamahonokia ũgĩthondeka njĩra na to njĩra tu nĩ njĩra ya gĩtwari nĩgetha methare ona thũ ciakwa ingĩ njakĩrĩra raro na cirũrũnganĩre njĩra ĩmwe cihukie we wanjĩrĩirie ũrĩkoragwo hamwe naniĩ ũrĩ ciurunjagĩra njĩra mũgwanja ũgathondeka njĩra na to njĩra tu nĩ njĩra ya gĩtwari ndĩtũrĩre thayũ ĩrĩa monire thũ ciao imaimĩte thutha nĩ maguoya ohire na magĩtetia Musa Musa kĩmera thũ citũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũru no mwa igũrũ ritũ cingĩmenya no tũrĩte tũnyitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ ũgagĩcoka ũgagĩthiĩ ciarĩa angĩ na mbari nĩwe kĩonereria maandĩko-inĩ ma Ngai matheru mũndũ waihũrĩtwo nĩ ũrimũ nĩarumire kwanja no nginya wĩthaine nĩarumire mwĩrĩ ũyũ we nĩwe waheire mwĩrĩ ũyũ ngũgocage naguo ndaithagia gũtunga mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ndikeagie naguo nĩ ndatũire na mũtugo mũru ndaigua ndeto ciene ikĩario ngatenderia na hĩndĩ ĩrĩa maciagwo ciaririo ngĩmenya kĩrĩa ũhandaga ũrĩ thĩ nokĩo kagetha ona arĩa maragia ndeto ciene wamona mere makire matanakirio nĩ Ngai onawe waragia nĩ mwega ũcio nĩwe Ngai ũcio nĩwe ngũtũrĩra nĩ ũgwati nyonete Gĩkũyũ taigua iye mũndũ wothe mũgĩ nĩ andegere matũ mũrega kĩronda rega gakĩetwo na mũndũ ũtekũigua nĩ arekwo eyonere nyũmba ya mũmbi no nginya tũnyitane nyũmba ya mũmbi no nginya twarie kĩmwe nĩwe ndiũtũragia nyũmba na thĩna kũmenana na kũgucanĩrio nene nĩkĩo Gĩkũyũ thamaki nĩ ngiri na kwa ndũrĩrĩ nĩ ũmwe ũtakararagio nyũmba ya mũmbi no mũthuri ũyũ ng'ethetie magego ta mbũri tondũ gacarĩko kaharagana bara aroragithirio nĩ mũka nĩ ihĩ ciake nĩguo matigĩrwo indo megangare nacio na nĩguo mũthuri ũyũ aretungumanagia na nĩguo aratũrĩte na kamba njohero athũkũmĩre andũ ake matikarĩe thĩna rĩu tondũ nĩ agĩkua nokĩo eimũrĩe nĩkĩo mbĩrĩra nyingĩ ũkuona nĩ cia athuri akuire mĩaka mĩingĩ na mũkarĩ o sawa mũndũrũme wathire kũ mũgambo na mũraramo nĩ ciaukire ĩgithĩ wendo wa mũndũ akinyanĩra thĩinĩ wa ngoro yake ĩgithĩ rwĩmbo rwa thĩna rwariganĩra mũndũ anja kũina ũtugi na wega mũingĩ ũrĩa Ngai amũkinyĩrĩirie ti itherũ ihinda rĩa Ngai norĩo rĩ cama. Yes. Wow. Nĩ iheo nyingĩ thĩinĩ wa mũndũ ũmwe. Nĩguo. Rĩu rĩ tũũkĩte kũmũrĩka ũrĩa wĩikaraga wĩ gwaku nyũmba. Nĩguo. Na rĩu kĩhinda gĩa quarantine rĩu no haha gũtirĩ atĩ kĩ? Atirĩ atĩ anga gũthianga. Gũtirĩ atĩ kumbĩka irigũ atĩ ũkoimagara. Gũthianga kũringithia nga nakũi. Ona ũrariumbĩka rĩha.
irigo rĩo nyawe rĩa kiumbo rĩa kumbĩka no rĩage rĩathire na corona tondũ rĩu ndũkiumagaraga by the way mũno ũguo rĩu rĩ tũkĩrĩ haha tondũ nĩ tũrenda kwĩra andũ ica ikuhĩ nĩ tũkorwo tũkĩ-launch YouTube channel ya Kamondo manage maya mothe ũrĩ maiguaga kũu live ndĩrenda gũkwĩra atĩ gũthekagio guo kahoya mbaru kwa neighbor tondũ rĩu reke ngwĩre nĩ ta ndaraga ngĩharĩria rĩmwe na rĩmwe na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũke haha wenda twarie ta mũthuri nyendete mũno mũthuri wa bata mũno mũthuri wa gĩtĩo mũthuri ũĩkaine ta deputy president wenda twarie take thĩinĩ wa nenda icio nĩ ũguo wenda twarie Uhuru Muigai wa Kenyatta no tũramĩetha o nĩ ũndũ andaihĩrĩirie mũno nĩ andaire no wega haya mũtongoria wa bũrũri no igua nĩ ũtete Kamondo mũcarie no nĩ ndamũtungĩire karwĩmbo na hau aigua ũrĩa gũgũgĩikara ndagagĩcokie tondũ ũcio mũgambo wake nĩ wamenya nĩ wakĩndaihĩrĩirie ndĩotaga atĩrĩrĩ nĩ mũkani ngwĩciria no gũtheka aratheka rĩu rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩ-launch YouTube channel ya mũndũ gwĩtwo Charles Kamondo nĩgetha nyĩmbo ciake ciothe ikorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa channel ĩyo ũngĩthiĩ kũrĩa YouTube nĩ ũkuona channel yandĩkĩtwo Charles Kamondo Official wanyita ĩyo rĩ subscribe ĩna rwĩmbo rũmwe tu no rĩu tũrorete gũitĩrĩra ingĩ ciothe kũu nĩ wega ũmerage atĩrĩ icio makoretwo magĩ-subscribe icio ciĩna kũu ingĩ ndikoretwo ngĩteithĩka no rĩu Ngai nĩ mwega ũkũhũthĩrĩte we njorua mbaruthi na nĩgetha ũgakeni direct tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ithuĩ tweraga no mbica no kuonwo no gwĩkĩrwo kũu kumbe nĩ harĩ umithia andũ a Ngai ithuĩ ndũrengagwo ngĩgĩna na ĩkorwo nĩ ũrengagwo ũrĩ wa kũnyitĩra mũno nĩkĩ kana ũnyitĩrĩre kũrĩa gũtagĩrĩire ndũngĩkena rĩu tũmere atĩrĩrĩ YouTube ĩrĩa ũkuona ĩna subscribers kĩndũ 800 yandĩkĩtwo Charles Kamondo Official thiĩ ũsubscribe-age na ithuĩ ica ikuhĩ tũkorwo tũgĩkĩra nyĩmbo ciothe by the way he rwĩmbo tũtarĩ tũrekĩra nĩ maroria tũretwo ũgemu na nĩ tũkũrwĩkĩra kũu ta ina hanini tutaweka wĩragwo kiugo kiuga hinya wanake nĩ ũgemu wao niĩ nĩ njũĩ gĩkaiga wega ũgemu athuri nĩ mũtwe ũi wao ũihũire mbuĩ reke wĩthĩ wakwo gũtungate reke ũgemu wakwo gũkenagia reke wĩthĩ wakwo gũtungate reke ũgemu wakwo gũkenagia alright macio na mangĩ maingĩ rĩ nĩ mbaru nĩ rumu nginya video ica ikuhĩ wenda kũnjora tondũ rĩu andũ aingĩ na kĩroraga mũndũ hau aya kayerũhire nĩ wega nĩ wagweta hau rĩ nĩ makoretwo magĩkũria atĩrĩrĩ Kamondo akimi niliongeleshwa na Roho Mtakatifu akaniambia ni mimi na wewe so nishaota tayari hiyo ni confirmation ndeguo rĩu rĩ nĩ nyamũ ĩyo atĩ tũkĩrĩ rũmwe nĩ magĩũkaga mũthemba ũcio umeraga atĩa ndiona ta we kwĩyarĩrĩria gwakinya nĩ mwena ũcio au kabanja bendigwo tondũ rĩrĩ nĩwe wayaria reke ngwĩre kaũndũ mũgũnda ndwĩyaragia atĩ wĩyaria uga atĩ niĩ ndĩ mũgũnda mwega mũno handa no nĩ ngũraga mũno aca nĩ gũikara wĩikaraga wĩ mũndũ ũhana kwendeka na niĩ ngaikara hana kwendwo good andũ nĩ mambia gũsubscribe na mũndũ gwĩtwo reke nyambie rĩu kũmatambũra tuona nĩ maroiga ngũgeithie mũno Ngai mandageithĩka mũno he mũndũ wĩtagwo Sally Wink nĩ subscribe Ngai amũrathime and Gathoni ekũrĩa South B onake nĩ subscribe asante sana Charity Kigoro this is a genius soul love you Kimena thank you Sister Nice let me check natimeka go and check go and check Jude Wajiro I have subscribed kitambo waiting songs to come Sister Nice ariga barikiwa sana Farodhi Grace Njogo ariga definitely I will subscribe make sure you will right now mũndũ wĩtwo Sally Wink ariga imegojewa sana hiyo channel
Waiting is not vibration. Wetara tiko hida hida. Yes. Daniel Mwangi. Pia huyu hapa anakusalimia. Fresh Mwangi. Anapasa getahi. Tututiramenya gaka niwe. Kano wao. Ndari muno nani ndamwona. Alikuwa ni wega VC wow ndariga so talented. Thank you. Mundu gutwa Miriam Gitonga roiga naiba kama wenye nyimbo voice alibarikiwa nayo. Amen. Thank you. Watching from Germany. May God bless you. Have good woman. I love you. Have a good woman. I love you song. Duge amen. Amen. Yes. Atiriri tutuhe namba yaku mame ni uturathimaga nginya yakira sorry ni tondu riri taruta ucio we Germany ri angigikia in dollars tondu kurigana na riri na nginya uri etu ri money Germany besa ija wa buri rĩu rĩ namba yakwa nĩ 07 0703 748 325 0703 748 325 ona no umechokera kirwimbo 0703 748 325 meni amenitetea aidha ni Shix Kapienga nimesalemeka sana Kapienga wetu Nancy Samuel mundu witu tugukinya muthenya wa muthi ngai witu amurathime muno inyu tuma na inyu haha uthie kure gwa Charles Kamondo official make sure you subscribe alafu maisha inakuwa sawa ale matare ando ciugo ndimerire hari ndimerire ate ungienda ungikorwo ni urenda kuhikania ka kuhikio kana kugorwo baitha no ni mugate oguragwo kuhika riu ri ungikorwo ni urenda tiete ni nie ndiragwenda ugagiuka na njira yo ukorwo na arata ukorwo na andu ana arata ukorwo na andu ana ito no mukimenyana na mundu no mutimu ratuma andu no ona mundu ucio aya ugona andu ana ucagure atatu woe eri wihoke umwe bas yes bari ndo hiyo habari ndio hiyo wow no wageithio ni riri Elias Karanja ni hakiri theri itakwira mwazo tupu mwana wene Miriam Gitonga ri oige kule Saudi Arabia tunakupenda Kamondo asante sana God bless you with a good wife sasa tunangoja harusi yakwa tolo paru kwa nutirwa ni watu bas charity kiko match love from UAE kone Dubai you inspire me Kamondo and would like to meet you in person thank you welcome this guy is full of life my god I love to meet Kamondo one day na we karibu muno na kwenda ndage ucio ni Jude wa Njiro ucio ngene Magresi Jogu and permit aroiga I am watching from Australia akia tu Australia thaisi tu kule Germany tu Dubai Saudi Arabia tukinyire guguothe tutirabatara bia ithu tuthiagirwo haha imagine icio Australia Germany Jemima Nyaguthi unatubariki sana amen mdogo wetu kuna mtu hapa anaitwa nani Abdullah Ali kule Saudi Arabia short ka short I love him na short ka bag deguo kapolo ka bag wali oyo gada kuota mithunga ambuku Jonathan Kibui hata yuko ndani nasi asante karibu sana muno kelia nimesalimika all right ati ebu fanyeni Korambo na Farodhi versus Kamondo alagagwa oyo tawaga Korambo na gago zaide neke otora gira huro smooth smooth ke otora smooth kia muro ibe wito Liza wa berega mundu murathime ni murathime amen niguo aki sister nice tufanye Korambo tutaona hiyo na umike harani akugeithia muno nimesalamika na mtuwekee songs to support na likes I like this guy we shall put it on Charles Kamondo official YouTube account YouTube channel meshari ya ishi subscribe big things are about to happen so very soon yuko na nyimbo ciothe kou utashtuka sana na very soon ndagagecirie ne thundi mwagethongo very soon neo riu Margaret Karanja ri Kamondo mwenyewe I like your song thank you very much Breda Murithi anasema Kamondo you are blessed going far amen thank Jose you Kuria Kamondo ugofa Nico Hunters Kasarani haya tumepita tu saa hizi hapo tumepita hapo nema na ndorugete ndorugete
Haya turekererie na namba yaku ya thimu nigetha mundu kwenda mundu igua ni piu ni umurathimaga ri aguikie kanyamu akiri wega no barothi ne ngwihoya tu hanini tu tukora worship mwenyendete oh my tuhure riu na radio haha. This is a surprise. Etagwo ni Mutamunjira. Tama oyo ngetha tucoke tu eko uria wikaga uria ukumereria ki kuria itoe kuria ngai oe yes riu tugithie uguo niguo akagia radio yake ngai itari kuo riu tugetha kahora tuga mituke nayo mundu tukakugirira mwana thimu ekaina ina mumenya ni kuina oka
Thank you so much. Mehoria volume riu nigetha twike ati. Wow, good. Riu tukirikia. No githio ni Mercy Steve, Mena Magdalena Muthoni, Sally Wing, Mogai Florence, Esther Kinge, Lilian Nyambura, Sister Nice, and of course Miriam Getonga, Jalufeta Mkenya. Jalufeta? Yes. Okay, nimesalimika. Liza Wambere, na Judy Wairimo. Asante sana Judy Wairimo, kama wetu. Jina moja ni sister Wairimo. Tirio doge. Yes. Bas rĩu rĩ tũrĩkĩrĩrie na namba yaku ya thimũ nĩ ndwa mũndũ ũngĩenda gũ-support ministry yaku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0703 748 325 0703 748 325. Right. Yeah. Thank you so much. Elias Karajariga Farodhi wĩtĩkie kana ũrege. Nimekujua through Kamodo. Haya. Hata mimi nimekujua through Farodhi basi. Kama umesema hivyo, ama ungekuja singemjua. Yes. Right. Would you bless the great minister of God? Thank you. So God bless you. Na mudule wawe ya nabeo ni juni gugu support. Todo no amenya wikara mucie na ndurainira andu na guku njari. Ureke ndurani. Andu mwana orainira we. Riu ni gukwagera. Channel ni tuguko haha twanirire. We subscribe pio uingire Charles Kamondo official kule YouTube. Nyimbo cio turagicithirira ku tamwere. No nginya. Tamwere. Ai. Ciothe. Kuma ro mbere. Atiri undu. All right. God bless you. Nigetha ugagituira, ugagikama. Tugatuira. Ikamagwo ni ageni. Tondu acio maikirie ku. Nenda-ini ciao. Acio ni ageni. Ndio magikoretwo magikiria. Merwa uraingira YouTube. Na to umuthi. Na to wiko matuko atatu. Ye mwera. Ndio go ginya rocio ona matuko atatu na digenyanyaka. Gutira makani saitani atomanatia. Ye mwera bode go ginya rocio. Bas. Ndio. Yeah. Thank you.